Pastor Lucy atusomee na Kikuyu ndio tuelewe vizuri. Verse 27 to 32. Maandĩko nĩ Isaia 37 verse 27. Namba cia gũtara mbuku ya Gĩkũyũ 851. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio andũ arĩa mamatũũraga-rĩ, hinya wao nĩwamanyihĩire, na makĩgegeara o na magĩconorithio, nao magĩkĩhaana o ta nyeki ya gĩthaka-inĩ, o na ta kanyeki karuru, o na ta iria imeraga nyũmba igũrũ, o na ta ngano ĩrĩa ĩhĩte ĩtanakũra. No rĩrĩ, mĩikarĩre yaku nĩndĩmĩũĩ, o na miumagarĩre, o na mĩinũkĩre, o na marakara marĩa ũndakarĩire. Verse 29, tondũ wa marakara macio ũndakarĩire, o na ningĩ tondũ wa ũrĩa rũng'athio rwaku rwambatĩte rũgakinya matũ-inĩ makwa-rĩ, nĩ gĩcũhĩ gĩakwa ngũgwĩkĩra iniũrũ, nako kanua gakwa ndĩkohe na mũkwa, kanua gaku ndĩkohe na mũkwa. Mũkwa wa kanua, njoke ngũhũgũre na thutha, ngũcokie na njĩra ĩrĩa wokĩire. Wee nawe Hezekia-rĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũgũkũmenyithia ũhoro ũcio, atĩ mwaka ũyũ mũkũrĩa irio cia maitĩka, o naguo mwaka wa kerĩ mũkarĩa maitĩka ma irio o ro icio, naguo mwaka wa ĩtatũ kĩhandei na mũgethe, na mũhande mĩgũnda ya mĩthabibũ o na mũrĩe maciaro mayo. Nakinyia 31, 32. O ndakinyia 30 verse 31. Namo matigari marĩa mahonokete ma nyũmba ya Juda nĩ magacoka gũikũrũka mĩri na mĩri na gũikũrũkia mĩri na thĩ, na kuona igũrũ maciare maciaro. Nĩ gũkorũo Jerusalemu nĩ gũkoima matigari ma andũ, o nakuo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni kuume arĩa makaahonoka, nakuo kwĩrutanĩria kwa Jehova mũnene wa ita nĩkuo gũgaatũma ũndũ ũcio woneke. Amen. Hallelujah. Koguo tukerwo atĩrĩrĩ, this is the prophecy, prophecy of our country Kenya kana bũrũri witũ wa Kenya. Praise the name of Jesus. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ mang'athĩirie Ngai na makarakarĩra Ngai. Praise the name of Jesus. Angĩ makauga gũtirĩ Ngai, angĩ magacoka kwa Ngai ciao cia tene cia traditions, magathiĩ kĩama kĩama na magekĩra hinya ũhoro wa kĩama kĩama. Praise the name of Jesus. Makariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wametire. Praise the name of Jesus. Na ndĩraroraga ga script kangĩ, ndĩrarora andũ arĩa manjĩrĩirie ũhoro wa kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo andũ aya marũ metagwo aya mau mau. Praise the name of Jesus. Mũngĩkĩ. Hallelujah. Arĩa othe manjirie ũhoro wa mũngĩkĩ nĩ magarũrũkire na magĩtuĩka atungatĩri. Praise the name of Jesus. No arĩa mamahũraga hĩndĩ ĩyo na arĩa mabuataga ũhoro wa Ngai nĩo magarũrũkĩte na magatũcokia ũhoro wa kĩama kĩama. Praise the name of Jesus. No arĩa manjĩtie ũhoro wa tradition kana ũhoro wa ũhoi wa tradition, acio nĩ magarũrũkĩte na magacoka kwĩ Ngai ũrĩa wa ma. Hallelujah. Koguo thĩ andũ nĩ magarũrũkĩte na andũ makarakarĩra Ngai na makona ta gũtarĩ Ngai na magacoka kwĩ Ngai ciao cia tene. Praise the name of Jesus. Bũrũri witũ wa Kenya ĩkorwo nĩ atongoria magatukania. Praise the name of Jesus. Ũmũthĩ mekwo ithĩramu, rũciũ nĩ mokire kwĩ Akristo, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ mathire kwĩ a Gĩkũyũ. Praise the name of Jesus. Koguo matiremenya na matiretaũko na matiramenya nĩ Ngai ũrĩkũ mabataire kũhoya. Praise the name of Jesus. No Ngai agatwĩra atĩ kwĩna arĩa matigari. Praise the name of Jesus. Arĩa twerwo nĩ a Ezekia. Praise the name of Jesus. Arĩa matigarĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ matigari. Praise the name of Jesus. Na kwĩna matigari marĩa Ngai acagũrĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, arĩa mekũrũgama na mana roho na marĩrire nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, na nĩ ũkũhona. Praise the name of Jesus. No Ngai akauga acio nao arĩa maregete Ngai, arĩa matukanĩtie Ngai, arĩa maingĩrĩte kinya Freemason na mĩbango yao nĩ ya gũtũikia kũu. Praise the name of Jesus. Tondũ ĩyo nĩyo mĩbango ĩrĩa ngoma abangĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ Ngai through prophecy ya Ngai ati Kenya nĩyo the carrier of the revival. Praise the name of Jesus. Na Kenya nĩ Christian country, na Kenya nĩ country ĩrĩa ĩkona ũhoro wa kũbia God. Praise the name of Jesus. No nake ngoma akona atĩ kwĩna ihu Kenya ĩkuĩte, na ihu rĩrĩ nĩ rĩgũciara revival, nĩ rĩgũciara ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa mabũrũri mothe na thĩinĩ wa continent ciothe. Praise the name of Jesus. Nake ngoma akona nĩ ihinda rĩa kũrũa na bũrũri ũyũ. Hallelujah. Koguo maũndũ maya mothe tũrona, ũhoro wa economy gũthũka, praise the name of Jesus, no ũndũ wa kũrũa na remnant. Hallelujah. Ũhoro wa gũthũkia kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ, kĩu nĩkĩo kĩrarekererio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Praise the name of Jesus. Tondũ nĩ marorete makona maikia roho wa immorality, ayuthi makarũgama magaingĩra kanitha-inĩ makahoya. Praise the name of Jesus. Makona rĩu ũrĩa mangĩka no maitĩrĩrie ng'aragu, tondũ marehe ng'aragu andũ nĩ mekũriganĩrwo nĩ Ngai. Praise the name of Jesus. Tondũ andũ mekwanjia gũteng'erania na ũhoro wa gwetha mbeca, ũhoro wa gwetha ũtonga, ũhoro wa gwetha irio, icio nĩcio cigũkorwo cikĩmathumbũra. Koguo ũhoro wa kũhoya, ũhoro wa gũthiĩ makanitha gũ fast na kũhoya, ũriganĩre. Hallelujah. Macoka makona tũingĩre Shakahola, tũrũe na ndungata cia Ngai. Praise the name of Jesus. Tũnini ũhoro wa kwĩhinga na ũhoro wa kũhoya. Praise the name of Jesus. Nĩgetha mwaki ũhorio. Hallelujah. But there is a still a remnant. Hallelujah. Ana mageria atĩa bũrũri wa Kenya matirĩũnina. Hallelujah. Na kanitha cia Kenya citigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Mĩbango ya kũ-recruit Illuminati kana Freemasons ndĩkũgacĩra. Praise the name of Jesus. Tondũ kĩrĩa kĩraharĩrio thĩinĩ wa continent ici nĩ revelations. Hallelujah. Kũndĩmwenderie. Hallelujah. Kĩrĩa kĩraharĩrio nĩ ũhoro ũcio maugaga ũhoro wa 2030, ũhoro wa 20 the visions 2030, maraharĩrĩria nĩgetha ũhoro wa 2030 ũkorwo metaga Freemasons ĩkorwo ĩtĩkĩte over. Praise the name of Jesus. Na makorwo maninĩte rũciaro rũrĩa rũtheru kana rũciaro rwa Ngai. Hallelujah. Makorwo matĩkĩtie box. Praise the name of Jesus. Tondũ twaga mbeca ũgũtenge waigua Illuminati nĩ maraheana, waingĩra kũu nĩ ũgũtonga. Hallelujah. Ũgateng'erera kũ? Ũgateng'erera kuo. Praise the name of Jesus. Atungatĩri no maiga kanitha mahara. Hallelujah. Mona acirika matiraruta mbeca, makona nĩ tũteng'erere kũ? Tũteng'erere kũ Illuminati nĩgetha tũgĩtonge. Praise the name of Jesus. Na tũgĩe na mahinya ũguo ma kũrehe andũ aingĩ makaruta mũhothi. Hallelujah. Ũcio nĩguo mũbango ũrĩa ngoma abangĩte. No there is a remnant arĩa Ngai aharĩrĩirie, na tũkerwo atĩ mwaka ũyũ nĩ tũkũrĩa kĩ matigari. Praise nĩ matigari kana maitĩka. Praise the name of Jesus. Na mwaka wa gatatũ nĩ tũkũhanda na tũgethe. Praise the name of Jesus. Na tũkĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Jerusalem. Jerusalem is a chosen city kana the chosen generation kana andũ arĩa Ngai thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa andũ arĩa Ngai acagũrĩte. Praise the name of Jesus. Thĩinĩ wa andũ arĩa maraungana na makahoya na mana roho. Praise the name of Jesus. Acio nĩo Jerusalem. Hallelujah. Na thĩinĩ wa Jerusalem tũkerwo atĩ nĩ gũkorwo na remnant, nĩ gũkorwo na chosen people, andũ arĩa Ngai acagũrĩte, rũrĩrĩ rũthure, rũrĩrĩ rwa Ngai. Hallelujah. Na tũkerwo atĩ guoko kwa Ngai nĩ gũkwĩrutanĩria nĩgetha gwĩke ũũ. Praise the name of Jesus. Koguo ti hinya witũ atĩ nĩgetha twĩhonokie. Hallelujah. Ti hinya witũ atĩ tũkwĩruta ũhoro wa free, atĩ twĩrute moko-inĩ ma Freemasons. Praise the name of Jesus. Ana marehe ng'aragu, Ngai nĩwe gũtũhitha. Praise the name of Jesus. Ana mauga tũtirĩgũraga tũtaingĩrĩtio kũu, no tũkũrĩa na tũnyue. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ana mauga nĩ mekũhinga kanitha, no tũrĩhoyaga tondũ Ngai nĩ Ngai. Praise the name of Jesus. Mauga tũtikwĩhinga, no tũrĩhingaga mende kana matiende. Praise the name of Jesus. Because you are remnant. Na guoko kwa Ngai nĩguo gũgwĩka. Hallelujah. Na guoko kwa Ngai nĩguo gũgũtũhonokia. Praise the name of Jesus. Kĩrĩa ithuĩ tũrebatara nĩ kwĩhanda. Hallelujah. Harĩa harĩ Ngai. Praise the name of Jesus. Kĩrĩa tũrabatara nĩ kũ make sure atĩ nĩ twa guard the remnant, the chosen generation. Hallelujah. Na nĩ twaciara rũciaro rũthure. Praise the name of Jesus. Rĩrĩa ciana cia Israel ciarĩ moko-inĩ ma Farao, no gũciara ciaciarana ciaciaranaga. Praise the name of Jesus. Ana merwo the firstborn, cia, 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 the firstborn, ciana ciothe cia arũme nĩ cikũragwo. Hallelujah. Matiamakagio nĩ ũhoro ũcio, no kũciara maci. Ana merwo nĩ maritũhĩrio mũtũrĩre, makĩrwo nĩ mũrĩthondekaga bricks nyingĩ na mũtirĩthagĩrwo nyamũ icio cia gũthondeka bricks, nĩ inyuĩ mũrĩethagĩra, no gũciara maciara maciaraga. Praise the name of Jesus. Koguo na kanitha twaritũhĩrio nĩ ihinda ritũ no gũciara, kũhanda makanitha tũtekũmaka. Praise the name of Jesus. Gũthima crusade tũtekũmaka. Praise the name of Jesus. Kũhanda mahoya na kwĩhinga tũtegwĩtigĩra. Hallelujah. Tondũ ũcio nĩguo wĩra twĩtĩirwo ta as a remnant kana chosen generation. Praise the name of the Lord. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhoya tume atĩ nĩ ithuĩ tũcagũrĩtwo. Praise the name of Jesus. We wĩyone, we ndũkeyone mũ kĩrĩndĩ. Hallelujah. Wĩyone we as a personal, as a individual, atĩ we nĩwe Ngai acagũrĩte. Praise the name of Jesus. Ithuĩ tũrĩ othe no tũgarũrũke, no tũgũtige. Hallelujah. Ana no tũre. Praise the name of Jesus. No we as a personal, as an individual, ũngĩrũgama uge I am a remnant. Praise the name of Jesus. Gwĩke atĩa kana gũthiĩ atĩa, ni no ngũrũgama na Ngai ũrĩa wĩ wa ma. We wĩ mwene we. Praise the name of Jesus. God will save you. Praise the name of Jesus. No tũngĩrũgama tuge kĩrĩndĩ, tũrũgame ũguo tuone, twarũgama na Pastor Daniel, nake Pastor Daniel nĩ agarũrũka. Praise the name of Jesus. Angĩkorwo nĩ Pastor Daniel wagarũrũka, koguo nani reke ngarũrũke. Praise the name of Jesus. But when we stand as a remnant, as a chosen generation, you personal, you individual, we shall save our country. Praise the name of Jesus. And we shall save our generation. And the revival shall be birthed. Hallelujah. Ngai nĩwe kũgocwo ona mabũrũri-inĩ macio matahoyaga Ngai. Hallelujah. No nĩ twarũgama as a remnant, twetĩkĩra kũhoera bũrũri, tũhoere continent, tũhoere akristiano arĩa na ithuĩ tũrũgamĩte nama na roho, othe tũmaige moko-inĩ ma Ngai, no tũrĩrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Koguo nĩ tũkũrũgama tũthiĩ mbere ya Ngai, na nĩgetha arĩa marathiĩ na mbere kuma haha moke moerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Shama, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Una upendo, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, Bwana. Tunakuabudu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unastahili, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, Bwana. Unastahili, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Go before the Lord. Speak something in the name of Jesus. Declare that you are remnant in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, in the name of the Lord. Thank you, Jesus Christ, our Father, because unasema ya kwamba that your heart, oh God, the King of God, shall do this, oh God. You are mighty Father, mighty power, oh God, mighty hand, oh God, the King of glory. So save the remnant in the name of Jesus. Unasema ya kwamba, oh God, the King of glory, that you shall save the remnant in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Oh Father, you are faithful God. Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Thank you, Father, unastahili, oh God, the King of glory. Unastahili utukufu katika jina la Yesu Kristo. We worship you, we give you glory and the honor, Father. Unatuambia, oh God, the living God, hata mataifa, oh God, the King of glory, wakugeuke in the name of Jesus, waende hata kwa miungu ya bari, oh God, the living God. Unasema ya kwamba there is still a remnant, oh God. There is still a chosen generation in the name of Jesus, ambao mfalme umewachagua, oh God, the King of glory. In the name of Jesus Christ, our Father, we pray, oh God, the King of glory, in the name of Jesus Christ. Choose us as a remnant, oh God, the living God. Let your mighty, mighty hand, oh God, the King of glory, guoko gwaku kuria kwĩ hinya, Jehova Ngai, gũtũtue rũciaro rũrĩa rũthure, oh God, the King of glory, rũciaro rwaku rũtheru, in the name of Jesus. Rũrĩa rũkũrũgama ithenya-inĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, rũrĩa rũkũrũgama nĩgetha rũthaithane Jehova Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Oh God, in the name of Jesus, nĩ ũndũ wa continent, in the name of Jesus, nĩ ũndũ wa world yothe, in the name of Jesus. Ana andũ magarũrũka mũthamaki, angĩ makaingĩra thĩinĩ wa hoi wa mĩhianano, angĩ makaingĩra thĩinĩ wa Freemasons, angĩ makaingĩra thĩinĩ wa hiko cia arũme kwa arũme, angĩ makaingĩra thĩinĩ wa maũndũ me magigi. Jehova Ngai, thĩ twarũgama mũthamaki wa thamaki, ũngota matigari thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na thĩinĩ wa continent, in the name of Jesus, thĩinĩ wa the world, oh God, the living God, my Father, my Father, and we pray, oh God, the living God, that save us, oh God, the King of your generation, katika jina la Yesu Kristo. Save us, oh God, as your people, oh God. Save us, oh God, the King of your chosen generation, katika jina la Yesu Kristo. Tuonekaria, oh God, the living God, rũciaro rũrũ rũthure, my Father, na rũciaro rwitũ mũthamaki, mũthamaki wa nene, rũciaro rwa Theophilus Church, twakuoya mũthamaki wa thamaki, rekurũgacĩra Ngai, rekurũthereme Ngai, rũthiĩ na mbere na gũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rũciaro rwa ũhoro wa ma na ũhoro wa ũthingu, katika jina la Yesu, na ũhoro wa ũtheru mũthamaki wa thamaki, rũrĩa Ngai ũcagũrĩte na rũrĩa Ngai ũthondekete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na thĩinĩ wa continent ciothe. Twaratha mũthenya wa ũmũthĩ, rekurũthereme, rekurũciare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩa hothe mũthamaki wa thamaki, andũ othe arĩa mahoyaga nama na roho, twakuoya mũthamaki wa thamaki, arĩa Ngai mabuataga ũhoro wa ma na ũhoro wa ũthingu na ũhoro wa ũtheru, harĩa othe marĩ mũthamaki wa thamaki, twaratha gũtherema, twaratha gũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, katika jina la Yesu. For the remnant, rekumagacĩre marĩa na mahũne thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My Father, my Father, oh God, because you are faithful, we worship you, we give you glory. Thank you, Jesus. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana haleluya. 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 Pokea sifa Bwana, tunakuabudu. Oh, haleluya. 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 Haleluya Bwana. Haleluya. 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 Haleluya Bwana. Twatea rĩtwa rĩaku we kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ ithe witũ wa matu-inĩ, rwario rũrĩa rwaragio igũrũ nĩ rwa haleluya, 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 haleluya. Na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ, mũthamaki wa Isiraeli, rũcinĩ rũrũ nĩ tũratea rĩtwa rĩaku tukiugaga nĩ haleluya, nĩ haleluya, nĩ haleluya, mũthamaki wa thamaki. Tũrambararia rĩtwa rĩaku twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, mũthamaki wa Isiraeli, tũgĩgũcokeria ngatho awa mũthingu nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku na ũti waku mwathani. Thengio baba nĩ harĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ kĩgongona kĩa ũtugi. Thengio nĩ rwario twarĩirie kĩgongona kĩa ũtugi. Thengio nĩ ihoya tũhoeirwo mũthamaki wa Isiraeli. Ĩtĩkĩra kũhitha ndungata yaku Pastor Dani, mũthamaki wa Isiraeli, na wĩtĩkĩra kũhitha nginya arĩa marokire tene, Mũrungu mwene hinya wothe Jehova, nĩ tondũ wa gũkwenda ithe witũ wa matu-inĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ, arĩa makoragwo Theophilus TV-inĩ, mũthamaki wa Isiraeli, ona kanitha wa 44, mũthamaki wa athamaki, arĩa othe tũrokete gũkũ, Ngai wa Isiraeli, nĩ thengio mwathani, nĩ tondũ tũrakwĩra nĩ tũkwendete Ngai ithe witũ, na ũndũ wa ciĩko citũ tũrakumbũrĩra na tũnua twitũ ũrĩa tũkwendete mũthamaki. Nĩkĩo tũtaranoga nĩ kũroka tene nyũmba-inĩ yaku mwathani, nĩ tondũ wa gũkwenda mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ wa gũkwĩhoka kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia Mũrungu mwene hinya wothe. Nawe tũrorũmĩtie wendo ũyũ thĩinĩ witũ Jehova, tũrorũmĩtie wĩtĩkio ũyũ thĩinĩ witũ mũthamaki, tũrorũmĩtie wendo thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki. Na ithe witũ wa matu-inĩ, ndũkanareke tũnoge nĩ gũkũmathia, ndũkanareke tũnoge nĩ kũroka tene baba, ndũkanareke tũnoge ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũcaragĩrĩria mwathani, o ta managĩ marĩa mahitharĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ baba witũ, nĩ kũmenya we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Awa mũthingu, nĩ ũraria na ũndũ wa kiugo gĩaku ũkaiga kĩambĩrĩria gĩtirĩ bata ta kĩrĩkĩro mũthamaki. Nĩ thengio Ngai nĩ harĩa tũkinyĩte Jehova Mũrungu mwene hinya wothe. Ti hinya witũ na ti ũgĩ witũ na ti kũhota na ti kũmenya mũthamaki, ti kĩndũ orona kĩ Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twĩ mbere-inĩ yaku baba witũ Jehova Ngai, tũgwĩte rungu rwa magũrũ maku gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ti ithuĩ mwathani, nĩwe mũthamaki wa Isiraeli. Ũyũ nĩ ũhoti wa rĩtwa rĩaku, nĩ hinya wa rĩtwa rĩaku Ngai. Baba, Jumatatũ ndĩrĩ na bata mũthamaki wa matu-inĩ, nĩyo twambĩrĩirie Ngai, na nĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Jumatatũ Ngai. Wakerĩ ndũrĩ na bata mũthamaki, na nĩ thengio Jehova nĩ ũtugi ũrĩa ũtũtugĩte naguo mũthamaki mũthenya wa kerĩ Ngai. Wa gatatũ ndũrĩ na bata kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ thengio nĩ ũtugani waku ũrĩa ũtũtugĩte naguo. Wa kana ndũrĩ na bata Mũrungu mwene hinya wothe, na nĩ thengio nĩ ũtugi ũrĩa ũtũtugĩte naguo mũthamaki wa Isiraeli. Ona wa gatano ndũrĩ na bata mũthamaki wa Isiraeli, no nĩ thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki ũrĩ riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wa gatandatũ ndũrĩ na bata Mũrungu mwene hinya wothe, nĩ thengio nĩ tha ciaku iria ũkinyĩtie mũthamaki Jehova Ngai, no gakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki. Ũndũ ũrĩa ũrĩ na bata nĩ mũthenya wa kũrĩkĩrĩria, na nĩguo ũyũ tũrĩ harĩ guo kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ kũrĩkĩrĩria-inĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. O thikũ-inĩ ya mũgwanja kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igua nĩ tha Mũrungu mwene hinya wothe. Tũtikae kwambĩrĩria na roho tũrĩkie na mwĩrĩ Jehova. Igua tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki. Tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu mwene hinya wothe. Twagũthaitha tu Ngai na ndungata ciaku Jehova Ngai iria ũrekereirie makorwo marĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai wa matu-inĩ, ona arĩa marerorera baba makoretwo marĩ keheri-inĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Ringwo nĩ tha mũthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai, nĩgetha kĩrĩkĩrĩro gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩega Mũrungu. Tweneana na kũrĩ we Jehova, kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe nĩwe, gĩtagatĩ kĩa maũndũ mothe nĩwe Jehova, ona kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe nĩwe harĩ we Ithe witũ. Tũnyitĩrĩirie wendo witũ harĩ we mũthamaki, ũkwa ũrũmie kĩgongona kĩa riri. Twakũgoca mũno na twakwĩnyihĩria mũno, twakwambararia mũno na twagũthathaiya mũno, twagũtĩĩa mũno na twakwenda mũno Ngai, tondũ nĩwe ũrĩa mũtheru mũno wa Isiraeli Jehova. Gũtarĩ mũndũ ũngĩhananio nake ũmbĩtwo nĩ na ũmbi waku. Gũtarĩ kĩndũ ũngĩigananio nakĩo Ngai kati ya indo iria wombire Jehova. Gũtarĩ ũthamaki ũngĩtũgĩra gũkĩra ũthamaki waku. Gũtarĩ ũhoti ũngĩtũgĩra gũkĩra ũhoti waku. Awa mũthingu Jehova mũrĩithi mwega, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twagũthathaiya mũno twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, tũgĩkwĩra Ngai wa Isiraeli, mũthamaki wa Isiraeli, erirĩria ma ngoro citũ mũthamaki nĩ kũrĩkĩrĩria twĩ nawe Jehova. Kati ya kũrĩkĩrĩria gũkũ mũthamaki, kũrĩ na igongona Ngai rĩrarutwo baba thĩinĩ wa hekarũ yaku theru Jehova Jire, tondũ nĩguo wathanĩte na nĩguo ugĩte kĩgongona. Ũngĩkorwo ũtarĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki, twakĩruta wĩra wa tũhũ Jehova Jire. Ũngĩkorwo ũtarĩ hamwe na ithuĩ Ngai, magongona maya mangĩtuĩka o tũhũ mũthamaki. Ũngĩkorwo ũtarĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki, maithori maya mangĩtuĩka wĩra wa tũhũ Jehova. Ũngĩkorwo ũtarĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona, maithori mangĩtata o burĩ Jehova Jire. Igua tha mũthamaki wa Isiraeli, maithori marĩa marĩrĩirwo keheri-inĩ mũthamaki, ndũkamatue tũhũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ tũrerirĩria gũtwarana nawe, tũrerirĩria gũtoranĩrio nĩwe Mũrungu, tũrerirĩria ũtorania waku mũthamaki, tũrerirĩria hinya wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtorie Jehova Jire. Tũrerirĩria mwaki wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũharũrũkĩre kĩgongona kĩa riri, ũharũrũkĩre kanitha waku mũthĩnjĩri mũnene, ũharũrũkĩre ndungata ciaku Ngai wa Isiraeli. Tũrerirĩria mwaki wa magegania wa mwanya ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki. Nĩkĩo tũrarĩra twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria twĩ mbere-inĩ yaku. Tũragũcokeria ngatho twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngatho citũ itiganĩte Baba, ngatho citũ itiganĩte Mũrungu, ngatho citũ itiganĩte Ngai. Nĩ haho tũkinyĩtie mũthĩnjĩri mũnene. Ũyũ ti hinya wa mũndũ, ũyũ nĩ hinya waku we Jehova Jire, ũyũ nĩ hinya waku we Jehova. Ũyũ Ithe witũ wa matu-inĩ, ũtũũraga tene na tene Ngai. Tũthomaga tũkaigua Mũrungu mwene hinya wothe atĩ ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Ngai, ona ũkirombo na gwata matiganĩirio. Wĩ kĩgongona gĩtheru ndũrĩ watiganĩria wĩra wa moko maku, ona ũkiro tuonaga ta ũtarĩ na ithuĩ. We mũrĩithi mũnene Baba, ndũrĩ wacererwo Ngai nĩ kũrĩithia rũũru rwaku mũthamaki. Ndagũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Jehova, tondũ wa ũtugi waku Mwathani Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũraika waku Jehova, ũrĩa ũreketie arĩithie kanitha waku Ngai. Ũrĩa ũreketie Mwathani arangĩre kanitha waku, indo iria cirĩ kuo na andũ arĩa marĩ kuo Mwathani. Thengio nĩ ũrangĩri wa kiumia kĩu gĩothe Jehova. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida mũthamaki, nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twanona baba akĩmekĩrĩte nginya ihingo cia igera mũthamaki. No baba wanatambũrũkia guoko Jehova, ũkamarutũrũra Ngai wa matu-inĩ. No ithuĩ tũtirĩ na ihingo cia igera twĩkĩrĩte, no tha ciaku tu mũthamaki, no karũthingo karĩa keragwo nĩ andũ arĩa mairaga wĩra waku atĩ no karũthingo ka mbwe mũthamaki kangĩgũithio nĩ mbwe mũthamaki wa Isiraeli. Na nĩ wega kũrĩ we Mũrungu mwene hinya wothe, tondũ ũguo ndũgirĩtie ũrangĩre kanitha waku, ũguo ndũgirĩtie ũrangĩre ndungata ciaku, ũguo ndũgirĩtie ũrangĩre andũ aku, ũguo ndũgirĩtie ũrangĩre indo ciaku Ngai cia kĩgongona Jehova Ngai cia wĩra waku. Ndũgirĩtie ũrangĩre indo iria ũtũhete, ĩ ndũkĩrĩ wa magegania, ĩ ndũkĩrĩ wa gũtĩo, ĩ ndũkĩrĩ wa gũkumio, ĩ ndũkĩrĩ wa kwambarario, ĩ ndũkĩrĩ wa kũgocwo, ĩ ndũkĩrĩ wa kũnenehio. Mĩtũrĩre itũ mũthamaki, thengio ũkoretwo hamwe na mĩtũrĩre itũ. Gũtiagĩte maũndũ Jehova Ngai mangĩtũruta wega-inĩ waku, nowe wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Gũtiagĩte maũndũ Ngai ithe witũ megũcema andũ aku Jehova, na ndagũthaitha atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ nao Mwathani maremirwo nĩ kwanjĩrĩria na nĩ maiguire mũgambo, kũrĩ nao mambĩrĩirie makĩremerwo gatagatĩ na nĩ maiguire mũgambo, kũrĩ nao Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mathire na mbere Jehova Ngai mũthamaki wa Isiraeli ndakũrĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ. Aya othe nĩ aku wamũrĩte ũgatheria na ũgaitĩrĩria maguta. Kũremererwo kwao Jehova ndũkamorie rĩhia rĩrĩ, kũremererwo kwao ndũkamaherithie mũthamaki, tondũ nĩ mageretie Ngai harĩa mangĩhota Jehova. Ũcio wothe ũgakũgocithia mũthamaki, ũngĩmahe hinya no mahe ũhoti mũthamaki, nĩ gũkuonia atĩ no mende gũthiĩ na mbere Jehova, nĩ gũgũbatara marakũbatara. Ici nĩ ciana citũ, aya nĩ atumia aitũ, aya nĩ athuri aitũ, aya nĩ anake aitũ, aya nĩ airĩtu aitũ, ona ciana citũ Jehova Ngai, aya no arangĩria wĩra waku Ngai. Maremererwo mũthamaki nĩ ndagũthaitha mũthamaki, ndũkage gũka mũthenya wa ũmũthĩ ũingĩrĩra igongona-inĩ rĩrĩ baba, nĩ tondũ arĩa mararemirwo Jehova Ngai nĩ mageretie mũthamaki wa Isiraeli, na arĩa mahotete ti hinya wao, arĩa mahotete ti ũhoti wao, arĩa mahotete nĩ tha ciaku kĩgongona. Ngai ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe maitho-inĩ maku, tondũ twĩ matigari ma wĩra waku mũthamaki, tondũ twĩ matigari ma tha ciaku, tondũ twĩ matigari ma ũhoti waku, tondũ twĩ matigari marĩa waiguĩrĩire tha. Awa mũthingu, mũthamaki mũnene, kĩhoti mũtheru wa Jakubu, wewe igũrũ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ, nĩ tũgũthaitha mũno Ngai wa Isiraeli, twĩ nyũmba-inĩ yaku arĩa atheru Mwathani, ona arĩa amũre kĩgongona kĩa riri, atĩ ndũkae kũreka baba witũ Jehova tũranwo na ũmwe wa matigari na magai maku marĩa ũgayagĩra ndungata ciaku Ngai, ndũkareke tũranwo na ũtugi mũthenya wa ũmũthĩ, ũtugi wa matu-inĩ Ngai, ndũkareke tũranwo na ũhoti wa matu-inĩ mũthĩnjĩri, ndũkareke tũranwo na wega wa matu-inĩ Mũrungu mwene hinya wothe, Ndũkareke tũranwo na roho waku mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkae kũreka tũranwo na mwaki waku. Harũrũkia mwaki ũtũikũrũkĩre Jehova Jire, ota mũthenya wa Bendegothito Jehova Shama, ũrĩa arutwo aku Ngai wakwa na andũ arĩa mamarũmĩrĩire marĩ 120 kĩgongona gĩtheru marĩkĩtie gũikara nyũmba ya igũrũ nĩ guoya, makĩaitha nĩ gwĩtigĩra ũthamaki wa thĩ ndũkamanine. Jehova Ngai mũthĩnjĩri mũnene ithe witũ watha, ũguo noroguo na ithuĩ tũtariĩ na twana nĩ gwĩtigĩra tũretigĩra tũtikaninwo nĩ ũthamaki wa thĩ ĩno ũrĩa ũrathamaka bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova, kĩo tũrĩire kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai, nĩkĩo tũrĩire mahoya-inĩ mũthamaki, nĩkĩo twenyihĩtie twĩ mbere yaku Ngai, tũgĩgũthaitha tondũ nĩ wetĩkĩririe mwaki ume igũrũ ũgĩũka ta nĩnĩmbĩ cia mwaki mwathi wa thayũ, ũkĩgĩa o igũrũ rĩa ũmwe mũthamaki wa Isiraeli. Othe arĩa marĩ gũkuhĩ na arĩa marĩ kũraihu, ithuothe twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe Jehova Jire gĩa gũgũthaitha na gũgũthathaiya nĩ tondũ wa andũ aitũ, nĩ tondũ wa bũrũri witũ mũthamaki wa Isiraeli. Othe tũrĩ gĩkabu kĩmwe tũgĩgũthaitha, wĩtĩkĩre tu Ngai wa Isiraeli, twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Ngai, ũharũrũkie hinya na ũhoti waku, ũharũrũkie Roho Mũtheru Ngai wa Isiraeli. Presence ya wega waku Ngai ĩharũrũke kũrĩ mũndũ harĩa arĩ Jehova. Presence ya ũhoti waku Ngai ĩharũrũke Ngai ĩkinyĩrĩre o mũndũ harĩa arĩ, tondũ mau nĩmo merirĩria mũthamaki, mau nĩmo merirĩria kĩgongona, mau nĩmo merirĩria maitũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki. Ngagũtĩĩa mũno na ngakwambararia nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo wĩ kĩambĩrĩria kĩega ũmũthĩ gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro Jehova Shama, rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria Mũrungu mwene hinya wothe, no tũrĩgoca rĩtwa rĩaku Ithe witũ, tondũ ũrĩkorwo tũnyitithĩtie ũtorania, ũrĩkorwo tũnyitithĩtie ũhotani. Ngai ti kwenda na ti kũmenya mũno, tũtiũĩ kinya kũhoya mwathani, tũtiũĩ kinya gũthaithana mwathani, tũtiũĩ ona kũhunjia mwathani, tũtiũĩ ona gũgũcaria mwathani, tũtirĩ ũndũ tũĩ. No rĩrĩ kĩgongona gĩtheru twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, tũnyite ũtũrute hawa, na ũrĩa ũgũtũruta nĩ tũkũrutĩka mũthĩnjĩri, ũrĩa ũgũtwatha no tũgwĩka Ngai, tondũ tũrĩ ndungata na ngombo itarĩ umithio maitho-inĩ maku Jehova. No wareka tũrĩkĩrĩrie Ngai na thayũ waku mwathani, twareka tũrĩkĩrĩrie na hinya waku, no tũgũtũgĩria rĩtwa rĩaku, tũkiugaga ici nĩ tha, tũkiugaga ũyũ nĩ ũtugi, tũkiugaga ũyũ nĩ ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtũgĩria mũno, twakwambararia mũno, twakũnenehia mũno. Awa tigwathwo na tikũringĩrĩrio, nĩ kwĩyendera Ngai wa Isiraeli, tondũ rĩrĩa ũrarekirie mũgambo mũthamaki, mũndũ o mũndũ nĩ ũraiguire mũgambo, kwenda gũkũ na kwĩrirĩria gũkũ Jehova tigwathwo, ĩndĩ nĩ kwĩyendera mũthamaki. Tũtioirwo na mĩkanda tũke kĩgongona-inĩ. Ngai Ithe witũ watha, tũroya maandĩko marĩa me thĩinĩ wa Jeremaya, marĩa maigaga nĩ kũngucĩrĩria wangucĩrĩirie, nawe ũkĩngĩria hinya mũthamaki. Thengiũ nĩ ũgucĩrĩria ũrĩa ũtũgucĩrĩirie, ũgatũkĩria hinya Ngai wa matu-inĩ, tũgakorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku, ũkĩrirĩria gũtungatĩrwo nĩwe, ũkĩrirĩria kũhũthĩrwo nĩwe, Ũkerirĩria kuonekanĩrwo nĩwe. Ũkerirĩria ũhoti wa matu-inĩ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ewe mũthingu, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Kĩrĩro kĩnene Jehova Ngai nĩ maithori ma mahonokie ciana citũ, maithori maya Mũrungu mahotanĩre mĩĩrĩ itũ. Oh, haleluya! Maithori maya Ngai wa Isiraeli mahotanĩre nginya mĩhuko itũ. Maithori maya Jehova Rama mahotanĩre kanitha waku. Maithori maya Jehova Nisi mahotanĩre nginya bũrũri witũ. Ũũ nĩ ũtũhete Ngai wa matu-inĩ ciugo ciothe ũhetwo nĩ ndungata ciaku Ngai igũrũ rĩa karũgendo gaka. Thengio Ngai wa kĩrĩkanĩro tondũ twakũhoire mũthenya wa Jumatatũ ũhorerie njoka na ũcikirithie ki Mwathani. Ũguo nĩguo wĩkĩte, ũti hinya wa mũndũ. Oh, haleluya! Ũti hinya wa mũndũ. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Ũti hinya wa mũndũ. Ũũ nĩ hinya waku kĩgongona gĩtheru. Ũũ nĩ hinya waku we mũtheru wa Isiraeli. Ũrakiririe njoka ici Jumatatũ Jehova Jire. Ũracikirie wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, wa gatano nginya Juma. Na mũthenya wa ũmũthĩ no ũcikirĩtie nginya rĩrĩa tũrĩkĩrĩkĩrĩria tuone ũhotani. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Tũtihotanaga nĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo na hinya. Nĩguo maandĩko thĩinĩ wa Samueli igĩrĩ maroiga tũhotanagĩrwo nĩwe kĩgongona gĩtheru tondũ ũguo nĩguo wendete, tondũ ũguo nĩguo ũtuĩte, ũguo nĩguo wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũragũthathaiya mũno na tũgagũthaitha na ndungata ciaku kĩgongona tũkĩhoya kwamũrwo rĩngĩ ona gũtherio Jehova yoe kwamũrĩrwo indo ici gũkũ. Oh, haleluya! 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 Amũra indo ici Ngai nĩoneanĩte igũtungate citherie Jehova Nisi. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Haleluya! No theria andũ aku Rama, nĩndagũthaitha. Theria andũ aku, nĩndagũthaitha. Oh, haleluya! Theria andũ aku Ngai, nĩndagũthaitha kĩgongona, nĩndagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩndagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ ũhoti. Matherie tu, nĩndagũthaitha. Ũkĩmatheria ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, ndungata yaku ya mũndũ wanja. Ona nĩ ndĩrahoya gũtherio na kwamũrwo kĩgongona kĩa riri kĩhoti. Ti hinya na ti ũhoti Ngai wakwa ona kũrũgama kĩgongona-inĩ. Ici nĩ tha, oh, ici nĩ tha, haleluya. Ici nĩ tha, oh, ici nĩ tha Ngai, ici nĩ tha mũthamaki. Wĩna andũ angĩ ega marĩ igweta athaka ona moĩ kwaria ona moĩ kuoya raba ura urira yaraterera kuri ciari baba no kaithe witũ ura uririanere siriato ũkona kwagĩrĩire tu ndũgame kĩgongona-inĩ. Amũkĩra rũgoco, amũkĩra hinya, amũkĩra hoti, amũkĩra Jehova ũgoci wothe kuma tũnua-inĩ twitũ. Mwathani wa athani, ona ndungata iria wamũrĩte gũkũ Manamenwo manathinĩkanio Ngai wakwa, no nĩ ũmoneire kĩhoto ũkamarehe nyũmba-inĩ yaku. Ndũkae kũreka Ngai wakwa mathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Nĩ ndagũthaitha ũragũrĩra yandaririate uriatakuriatere aragũrĩriateroboyateku ndagũthaitha tuwe mũthĩnjĩri mũnene Ngai wa muoyo, Ngai wa Isiraeli, kĩhoti mũtheru wa Jakubu, wewe na hinya wa kũgũithia na gũkĩria, wewe na hinya wa kunanga raba, wewe na hinya wa kũhanda na kũmunya. Oh, hallelujah. Tũrathaitha tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga, wahoywo nĩ ũiguaga, warĩrĩrwo nĩ ũcokagia mathaithana. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you kĩgongona nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Ndaneana Bishop Rachel moko-inĩ maku. Ũragũrĩrĩtiaraku ikitiakurikiritiririramore yakoyeteka yakurike yaku esekiatekuria ikitiari usiane yakoyeketeaku moye koyotikiarikayoturubusikiririari ikenyeti moko yetirisa yakayayatoye ayayekoyekiyakayaosiriakorere mirikiyotoretiakoyotoyesoyentaye ayayekoyoyeyatekeyeseweyakoyitiawoshaya ayeokoyotoyoriayatia orayeriandekoyararaye uraya urairia uiriaraya uraire yantekeyara ukayateyarabakuitayarababu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũmwe na marĩtwa Mwathani nĩ ũramwamũrire Ngai wakwa ũĩ mothe mothe thĩinĩ wake mwĩrĩ wake Ngai nĩ ũĩ mũthamaki. Ndagũthaitha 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 ndagũthaitha. Oh, hallelujah, hallelujah. Kerani kiri riri kuri kuri ara kuri kuri yarika ura uri. Ndagũthaitha mwathi wa thayũ, ndagũthaitha mwathi wa mĩrimũ, ndagũthaitha mwathi wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndagũthaitha mwathi wa ũtungata, ndagũthaitha mwathi we ũhingũraga matũ, ũhũthĩraga kĩrĩa ũkwenda. Nĩ ndagũthaitha nĩ ũhũthĩraga kĩrĩa ũkwenda. Nĩ ndagũthaitha wĩkaga ũrĩa ũkwenda. Nĩ ndagũthaitha igũrũ rĩa Reco akarĩ mũthĩnjĩri ũmwe na marĩtwa make, ũmwe mĩthiĩre yake, miumagarĩre yake, ona mĩhĩndũkĩre yake, ũĩ mothe. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Ndagũtĩĩa ndakwambararia ngĩgũthaitha Mũhithe mwathani na ihoya rĩu ũrĩhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thũ cia wĩra waku itikamenya na itigataũkĩrwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ũrĩa kũrerwo mwathani. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaiga we Ngai nĩwe igũrũ rĩa mothe, Jehova nĩwe ũgũthamaka igũrũ rĩa ũtungata wake, nĩwe ũgũthamaka igũrũ rĩa mũciĩ wake, nĩwe ũgũthamaka igũrũ rĩa bamĩrĩ yao, nĩwe ũgũthamaka igũrũ rĩa ithuĩ tũmumĩte thutha, nĩwe ũgũthamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twagũtĩĩa na twagũkumia na twakwambararia. Thengio kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthire, mũrĩithi mwega ũmwe na marĩtwa Mũrungu mwene hinya wothe. Thengio nĩ tondũ wa ũguo wamwamũrire Ngai atuĩke mũtirĩrĩri wa Rachel wa Ngarĩ mwathani, atuĩke mũmũgitĩri mũthamaki, atuĩke mũmũrĩithia kũrĩa guothe arĩthiaga. Thengio nĩ tondũ wa John Gĩthire mwathani, tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega ũgagũkenia mwathani. Thengio Jehova, ndaneanĩte ũtungata waku ũtamburwo nĩ maroho. Thengio mũthĩnjĩri, ndaneanĩte ũtungata waku ũtamburwo nĩ thĩ. Thengio Jehova nĩ tondũ wake, nĩ tondũ nĩ agitĩrĩte mũtumia ũyũ mũthamaki wa Isiraeli. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkenetio nĩ ũguo baba. Ndagĩgũthaitha mwathani nĩ tondũ nĩ ekĩte ũndũ mwega. Ngai ndũkamũriganĩrwo Jehova Ngai igũrũ rĩa ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri wake ndawambararia na kũrĩ we, ũthĩnjĩri wake ndaũneana na kũrĩ we, ũthĩnjĩri wake ndawambararia o rĩngĩ. Ndakũhoya ũtherie rita rĩa mbere, ũtherie rita rĩa kerĩ, ũtherie rita rĩa gatatũ, ũtherie rita rĩa kana, ũtherie rita rĩa gatano, ũtherie rita rĩa gatandatũ, na ũtherie rita rĩa mũgwanja. Ngai mwene hinya wothe na mwene ũhuti na mwene ũtugi, na githĩ ndũmũĩ na marĩtwa mũthamaki, ona githĩ ndũĩ nyũmba-inĩ ya baba wao nĩ wakaigana mwathani, ona githĩ ndũĩ Ngai maũndũ make mothe. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno githĩ ndũĩ merirĩria make. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno githĩ ndoĩ kĩrĩa arakũhoya. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai githĩ ndũĩ, na tondũ nĩ ũĩ rĩ. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Rikwanera. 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 Akorwo arĩ mũthĩnjĩri ũmwe wa arĩa waiguĩrĩire tha, Ngai ũkĩhingia merirĩria make ona mabataro make, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha, nĩ ndagũthaitha, nĩ mbere ya kĩgongona gĩaku, nĩ mbere ya andũ aku, nĩ ndagũthaitha. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ikuonera weke maũndũ mega na maũtugi mũthamaki, weke maũndũ mega na maũtugi Ngai. Oh, hallelujah. Mũirigĩre na rũirigo rwa matu-inĩ, kamoyo magegania ĩtangĩtũrĩkio nĩ ũrĩa mũũru. Ndagũthaitha twatanĩra na ndungata ciaku tene ũgwĩka magegania mũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũhithe ũhitha-inĩ ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtangĩkinyĩrĩka. Ndahoya ihoya ndagataũkĩke na ndakamenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagatuĩrĩke baba, no mũgambo waku Ngai ũtũme amenyekane tondũ nĩwe arahũthĩra. No maũndũ ma mangĩ Ngai nĩ ndakũhoya mũirigĩre tu, mũirigĩre, mũirigĩre tu, mũirigĩre, mũirigĩre tu, mũirigĩre baba. Ndakũhoya Ũmũirigĩre mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No amenyekane nĩ tondũ wa ũrĩa ũkwambatĩria mũgambo, kayũ kaiguĩke kũnene na kũraihu na gũkuhĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twage kwĩhokera maũndũ mothe twĩ nja-inĩ ciaku mũthamaki, twakwĩhokera maũndũ mothe twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona, twakwĩhokera mothe. Nyĩmbo cirĩinwo gũkũ nĩtũrerirĩria wa igũrũ rĩtũinithie. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Igũrũ rĩrotoinithia tũrwetĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku kĩgongona gĩtheru. Oh, hallelujah. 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 Hallelujah. Oh, oh, Hallelujah. Hakujakuwa, hakujakuwa, hakutakuweko Mungu kama wewe Bwana. Oh, Ni wewe pekee. Sitaona, sitaona Mungu kama wewe. Sitapata, Sitapata tena kama wewe. Hakutakuwa, hakujakuwa, Hakujakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa. ni wewe pekee. Sitaona, sitaona Mungu kama wewe. Oh, sitapata, sitapata tena kama wewe. Hakutakuwa, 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 hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe Oh, sitaona, sitaona Mungu kama wewe. Sitapata, tena kama wewe. Oh, hakutakuwa, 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 hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Oh, hakutakuwa, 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 hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Oh, hakutakuwa, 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 hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Tũtirĩ tuona Ngai tawe, tũtirĩ tuona hinya ta waku, ona gũtirĩ kwagĩa na gũtikũgĩa, Mwathani. Nawe Mũtheru wa Isiraeli, nĩ we tũrũgamĩte mbere-inĩ yaku tũkĩrirĩria, Baba, wonere kĩhoto mĩtũrĩre itũ, andũ aitũ, ona bũrũri witũ, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Mũtambũre, tambũra Ngai ũyũ, mwĩre nĩ ũraruta mũgambo kuma rũrĩmĩ-inĩ rwaku ũkĩmwĩra gũtirĩ na Ngai ũngĩ take. Tumũra kanua gaku ũgathĩrĩrie Ngai ũyũ mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ take. Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia tũhũ, Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia gũthira, Ngai ici ingĩ ciothe itirĩ ũndũ ingĩka, Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia kũhukio, Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia gũcinwo na mwaki, Ngai ici ingĩ ciothe nĩ tũhũ wa tũhũ. Tumũra kanua gaku. We worship you, Jesus. Ambararia Ngai ũyũ. Tunakuabudu Yesu. Mwathani, thĩinĩ wakwa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa Jerusalem Njoki, ndĩrambararia rũrĩmĩ rwakwa, ngambararia mũgambo wakwa ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa na ũkahotithia, ngĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ngĩkwĩra ndirĩ ndona Ngai ĩngĩ, ngĩkwĩra ndirĩ ndona hinya ũngĩ, ngĩkwĩra ndirĩ ndona ũhoti ũngĩ. Mwathani, nĩnguonete wĩ wa mwena wakwa kuma hĩndĩ ya ũnyinyi wakwa, Baba, rĩrĩa ndemenyire, Mũthamaki, atĩ nĩwe wanyamũrire Jehova Nisi, rĩrĩa ndemenyire atĩ ndĩ mbeũ yaku. Ngai, ndĩkuonete gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tondũ thiaga ũkĩnjaragĩria, ũkĩmenyithagia atĩ mbeũ yaku ndĩhohaga na mbeũ yaku ndĩũmaga, mbeũ yaku ndĩthiraga. Mũthamaki, matũthinĩkania, matũthika, mecirĩtie atĩ nĩ tũkũhuka, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩguo ndĩrakũmenyithia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ndanungĩrĩrwo nĩ tĩri, Mwathani, ũrĩa mathikĩte harĩ guo, ngekora nĩ ndakunũka, Baba, na nĩ ndarirũka rĩngĩ. Mũthamaki Jehova Ngai, ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mwĩhokeku, Mwathani, kuma ũnini-inĩ wakwa, Ngai, ũkũrũ-inĩ wa gatagatĩ-inĩ, Mwathani, ona rĩu nĩ nyonete, Baba, ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wa kwĩhokwo tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ wa kwĩhokwo baba. Baba ndũngĩhota kũnduta ũnyinyi-inĩ. Mũthamaki ũke ũndiganĩrie haha baba. Ndĩraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tondũ nĩ njũĩ no ũkũnginyia nginya mũthia wa ũrĩa ũkwenda wĩkwo Ngai wakwa. Baba witũ ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki. Rĩrĩa irĩma cianaraiha mũthamaki, wanakorwo ũrĩ ũteithio wakwa mũthĩnjĩri. Rĩrĩa ndaikĩrio mĩguĩ baba, wanaria mũgambo Ngai wakwa, ngaũigua na matũ ma wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, ũkĩnjĩra njeherere mĩguĩ mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, mwena wa irathĩro kana wa ithũĩro. Ngai ithe witũ wa gathini kana wa guthini, wanakorwo wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. Rĩrĩa meciria menja marima mwathani atĩ nĩ mekũnyita kĩgongona, ũnjoyaga na igũrũ kĩnda ya baba, ngakorwo nguĩtwo nĩ magũrũ ma Jesu Kristo, na niĩ ngakorwo itarĩ hwa Jesu Kristo akorwo nĩwe ũnguĩte. Ndanona wĩhokeku waku mwathani, thengio ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. Ndĩrakũgathĩrĩria ndĩ kĩgongona-inĩ atĩ ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtikũgĩa na gũtikũgĩa mũthamaki. Kuonete baba ũkĩnderera ciana mũthamaki, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Rohi, awa mũthingu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, rĩrĩa matũthinĩkanĩrie mũthamaki wa Isiraeli atĩ nĩgetha Ngai ithe witũ ũngĩcarĩria ciana ici gĩa kũrĩa, ndware mĩrimũ ya mĩmitũko ngue mwathani. Ngai wangitĩrire ũkĩnũmia wega baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe kĩgongona. Jehova mũrĩithi mwega mũthamaki wa Isiraeli, tondũ no waheaga mũgate wa o mũthenya igũrũ rĩa ciana ici, tondũ no waheaga gĩa kwĩhumba igũrũ rĩa ciana ici, tondũ no waheaga school fees thĩinĩ wa ciana ici. Kĩgongona gĩtheru ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe, mũthamaki wa Isiraeli ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. Ndĩragũthathaiya mũthamaki ngĩkwĩraga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe baba. Igũrũ rĩa macio mũthamaki wa Isiraeli, nĩwonire nĩ kũnjagĩrĩire niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa Jeruse Njoki, ndige gũikara nja ya ũhoti waku baba. Jehova Ngai wakwa nĩ wandeire kĩgongona-inĩ ya Theophilus Church mũthamaki wa matu-inĩ, o mũrata waku mũthĩnjĩri mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩnguonete mũrĩithi wa Isiraeli ũkĩrũmia ũtungata wakwa Ngai, ũgatũma njĩtĩkĩrĩke Ngai wakwa kũrĩ ndungata ciaku John Gĩthire mwathani, kũrĩ ndungata ciaku Jehova Ngai Recho Wangarĩ mwathani, ũkahe gwĩtĩkĩrĩka Ngai wakwa kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mwathani. Kũiguo nĩ athuri Jehova Ngai, kĩu nĩ kĩama, ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. Gũthikĩrĩrio nĩ atumia, ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. Gũthikĩrĩrio nĩ anake na airĩtu mũthamaki wa Isiraeli, oi Ngai ũcio nĩ ũhoti mũingĩ baba, nĩ thengio Jehova Ngai, ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. Gũthikĩrĩrio nĩ atumia matarĩ athuri, ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. Kĩu nĩ kĩama mũrĩithi mwega, ndĩrakũmenyithia ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩguo ndĩrakumbũrĩra na ngakũmenyithia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ingĩ cikũrũgama mũtũrĩre-inĩ wakwa mũthamaki. Nduĩte matua marũmu na mega magũtwarana nawe Ngai mũtheru, nĩgetha baba witũ ũkinyie kũrĩa ndĩriragĩria, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndungata yaku ndĩrĩ yona Ngai ũngĩ tawe, nĩ tondũ no ũnjĩkĩte wega mwathani, ndũrĩ wareka nyingatwo baba nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha nyũmba, igũrũ rĩa ũguo nĩ kũnjakĩra ũnjakĩire nyũmba mwathani, no ũkahe kĩeya mũthĩnjĩri, ũkahe tĩri mũthamaki wa Isiraeli, umĩte igũrũ gwaku kĩgongona, ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe mũthamaki wa Isiraeli. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndĩrathiĩ ngĩkumbũragĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũgambo waku Ngai nĩ wahingũrire gũtũ gwakwa na ngĩwũigua kĩgongona, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndĩrathiĩ ngĩkwĩraga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tondũ ndaigua mũgambo waku mwathani nĩ waheire hinya na ũhoti wa gũtua matua baba, na nĩkĩo ndĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai ũhotithĩtie kuma Jumatatũ nginya ũmũthĩ, ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe. We wĩ wa magegania baba, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mwathani. Kwanĩrĩra ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ rĩrĩa ndĩ nyũmba-inĩ yaku baba ndũrareka Ndũnaniarĩrwo Ngai wakwa ithe witũ hotwo ithe witũ nĩ ng'aragu baba kana hotwo nĩ roho mũru mũthamaki ndũnareka ithe witũ wa matu-inĩ ndĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai wa Isiraeli ũnjagĩre ciugo cia kũrũgama mbere-inĩ yaku ici ciugo ũrekĩra kanua-inĩ gakwa ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe wĩ wa magegania mũtũrĩre-inĩ wakwa gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthĩnjĩri mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe kĩgongona kĩa matu-inĩ baba nĩ njũĩ ona harĩa ndigĩtie awa kĩrĩa ndĩrirĩirie mwathani wakwa nĩ ũĩ Jehova Ngai mũthamaki wa Isiraeli marĩa ndĩrerirĩria ma mũhuro ũyũ wa riũa nĩgetha ũtungata ũyũ ũrũme wega Ngai Ngai ithe witũ wa matu-inĩ njũĩ onakĩo baba no ũgũkinyia ihinda ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku mũthĩnjĩri gũtirĩ hoti ũngĩ ta waku Ngai nĩnguonete baba kuma harĩa nyumĩte nginya haha nginyĩte nĩnguonete Jehova Nisi ndirĩ ndona Ngai ũngĩ tawe ũtuaga andũ aku ũira mwathani Ngai nĩ thengio nĩ kũndua mũira wa ũhoro waku Ngai wakwa Ngai nĩ thengio nĩ kũndua mũrĩrĩri wa kĩgongona gĩaku baba maithori maya maraitĩka mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ tũtirarĩ ithima-inĩ cia kũnyua maĩ tũtirarĩ ithima-inĩ cia kũrĩa mwathani na Ngai no ũtũmĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa ũhote kũruta maithori ma gũkũrĩrĩra kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ ndĩragũcokeria ngatho baba kiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũtũrĩre wakwa mwathani wakwa.